iliandikagwo na itago Taifa Leo, ikaandikwo rais afaa kuwa kielelezo bora kwa kuvumisha mashirika ya ugenini, kurejesha mgao wa mlo shuleni hatua nzuri japo pesa hazikufaa kupunguzwa, umoja wa kitaifa uhubiriwe hata katika kampeni, mke wa mwanamke adai kunyimwa urithi, AU ya wafungulia mlango wapinzani zaidi wa Raila Odinga AUC, hofu ya maelfu Mukuru katika bomoa ya serikali, maombi ya kitaifa, Rais William Ruto aashiria maridhiano na naibu wake Rigathi wa Gachagua, Gavana Barasa adai Oparanya anapanga njama atimuliwe ofisini, shirika la takatetezi za hongo zichunguzwe Nairobi, wapata mwili uliokwama kwenye chimbo Kirinyaga, maeneo bunge kupokea bilioni 11 kupiga jeki CDF, Wamalwas na Salasia wataka Ruto atimize ahadi zake kuhusu kilimo cha miwa, shirika la UFAA lapigwa darubini kuhusu kutoweka kwa bilioni 10, serikali kutenga fedha zaidi kwa inua jamii kwenye bajeti ijayo, Bomet, maswali kuhusu ada ya ndege aliyoitumia rais kwenda Umarekani, Koome aagizwa kutatua kesi nje ya koti. No hororeto ali gatheti-inĩ ĩno hagekirwo mbica ya mũtongoria wa bũrũri ũyũ na mũnini wake Rigathi wa Gachagua muthenya wa ira marĩ kũrĩa Safari Park mahoya ma kĩbũrũri, na nĩ maroneka thithi ciao ikengete we, no hakandĩkwo ni marafiki walinilipia. Orosho ni horo wa ndege ĩrĩa ĩrehete ngurutano nĩ gũtuĩka ya hũthĩrie ciringi milioni magana makĩria ma magana merĩ mbeca cia arĩhi a igoti, na akandĩkwo Rais William Ruto sasa ametakiwa kudhibitisha kuwa ziara aliyofanya majuzi nchini Amerika ilifadhiliwa na marafiki wa Kenya na kwamba iligharimu mlipa ushuru shilingi milioni 10 tu. LSK yataka rais kufichua kiasi cha pesa alichopokea kwa safari za USA zilikotoka na iwapo zilitangazwa kisheria. Haya, detweo ya ndege no noto kemete Hustler Jet ni gũthikane kwale na wa noto kemete Hustler Jet 2 gakaneko kaondo karia kahetwo lito ne gatheti ya The Standard no go ke page 1 ni gatheti ni ya Daily Nation. Eno ne ndege ya goro muno ne detwera President William Ruto ahũthĩrĩte gũthiĩ thabarĩ yake ya kĩbũrũri kũrĩa Amerika. Akenya nĩ marakoretwo mena mwambarũrũku nĩ kũigua atĩ thabarĩ ĩno ya ndege ĩno tondũ nĩ ndege ya mũkomboro ya kuma gwa kambuni ya kũrĩa Dubai, atĩ thabarĩ ĩno yameretie makiria ma shiringi milioni magana merĩ, na gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩng'ũrĩkĩtie mũingĩ tondũ hĩndĩ ĩno mbeca ta ici irathiĩ maũndũ-inĩ ma thabarĩ ta ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Akenya makoretwo magĩcoerera nĩ ũndũ wa maũndũ na mathĩna maingĩ o ũndũ ũmwe na kũigĩrĩrwo magoti maritũ mũno, koguo Akenya nĩ magĩkoretwo mena mathuguta. No rĩu President William Ruto akoiga aca niĩ ndege ĩno na ndinahũthĩra mbeca cia mũingĩ, nĩ arata bũrũri wa Kenya marandĩhĩire thabarĩ ĩno. Nĩ aroiga atĩ arata aya nĩo maramũrĩhĩire atĩ bũrũri wa Kenya wahũthĩrire kĩndũ ta shiringi milioni 10 peke yake. No rĩu kwĩna ciũria nditũ irorio, arata aya nĩa? Arata aya marĩhire thabarĩ ya president wa bũrũri wa Kenya nĩkĩ na ndathiaga icera rĩake eta mũndũ kĩũmbe athiaga icera-inĩ rĩa kĩbũrũri? Watho nĩ tuge nĩ watagararirwo tondũ watho nĩ ũtarĩirie hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgĩkorwo he favors ũramũkĩra wĩta mũtongoria wa bũrũri no mũhaka ũgĩkorwo nĩ warũmĩrĩra watho. Watho nĩ ũtarĩirie maũndũ maya mothe. No ningĩ angĩkorwo ndege ĩno president arĩhĩirwo nĩ arata ake mbere kwaragio ũhoro wa Kenya Airways nĩkĩ, tondũ gwatuĩkaga atĩ kwarĩ na Kenya Airways ĩgĩcoka ĩkĩonekana igũrũ, kwaragio ũhoro wa Kenya Airways nĩkĩ? Maya nĩmo maũndũ marĩa rĩu matuthũkĩte, nĩcio ciũria iria irorio. Gaka nĩ kaũndũ president aragwetete mũthenya wa ira na aragweteire kũrĩa Safari Park kũrĩa kũrĩa na mũcemanio wa mahoya. Rũgano rwa page 1 gatheti ya Daily Nation, gatheti ya The Standard nĩ maũndũ maya megiĩ ndege ĩno ya gũtwara president kũrĩa Amerika. Gatheti ya People Daily
andå aingä nä makoretwo magäkaya na marakaya nä å ndå wa magoti marä a mendekithätio thä inä wa må taratara wa finance bill. Andå nä makoretwo rä u magätwara maoni. Andå aingä nginya athondeki a indo nä maroiga atä magoti maya mamwe magathäkwo maå ndå ma biacara nä mekå ritaha. Nä å raiguire nginyagia kambuni nene må no ya å thondeki wa amwe na indo ingä maguta ma thararä. Kambuni ya Bidco nä roigaga bå rå ri wa Kenya rä u nä å thiäte å kahana kayå kå korwo å kä remerera athondeki a indo na ahåri a biacara. No angä gä korwo reciria atä anga magoti nä mekå hå thaga bado gatheti ĩno rauga more tax burdens. Wĩharĩrie magoti o gũthianga tũgoti no tũgwĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Gatheti ĩno rauga treasury hits again at treasury no ĩkũmũrĩkĩte na mũgũkorwo oro ũngĩ wa magoti. Reke nyambĩrĩrie na gatheti ya The Standard ũhoro ũyũ wa Hustler Jet. Rĩu ningĩ President William Ruto nĩ oiga atĩ arata ake nĩo maramũrĩhĩire bili ya ndege ĩno. Ĩno nĩ ndege ya goro mũno ĩrĩa ahũthĩrĩte gũthiĩ kũrĩa Amerika, na akoiga atĩ Akenya matiahũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 10 harĩ thabarĩ ĩno. Ririkana ĩno nĩ ndege gũkombora na thabarĩ ĩno yameretie makĩria ma ciringi mirioni 200. Ona nĩ aroiga atĩ Akenya oguo ndauga marĩhĩte thĩ wa ciringi mirioni 10, na aroigaga ũguo hĩndĩ ya mahoya manene ma bũrũri-inĩ, mahoya marĩa mararĩ kũrĩa mũkawa-inĩ wa Safari Park. Mbere Ruto nĩ aigaga atĩ akomborete ndege ĩno ya goro tondũ nĩ onete gũthiĩ na ndege ya Kenya Airways atĩ gaka nĩ kaũndũ kangĩarĩ goro. Nĩ ageragia gũkiuga atĩ Kenya Airways ĩngĩarĩhĩtie goro gũkĩra ndege ĩno ya goro ya kũrĩa Dubai, no rĩu ningĩ agacenjia rũgano. Akoiga atĩ nĩ arata akwa maigua atĩ nĩ ndĩrerwo thiĩ na ndege ya Kenya Airways, makĩhũrĩra thimũ makiuga ndĩrenda kana makĩnjũria ndĩrenda kũrĩa mbeca cigana. Nĩguo aigaga atĩ arata akwa nĩ maiguire ndĩrendwo thiĩ na ndege ya Kenya Airways, no maigua ũguo nĩ mahũrĩire thimũ makĩnjũria ũrenda kũrĩha mbeca cigana. Ngĩmera ndirenda kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 20. Nĩ waigua nĩ oiga atĩ ndirenda kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 20. Arata ake makĩmwĩra rehe ciringi mirioni 10. Ndeto ici rĩu nĩ ihanĩte tarĩ ndeto ihana mĩtheko. Mũrutani wa university etagwo Gĩtĩra na Ituri nĩ aroiga haha nĩ andũ maratwarwo gĩthiũrũrĩ tondũ mbere Kenya Airways nĩ yagwetagwo na ĩkerwo atĩ nĩ yonekaga ĩrĩ na goro, atĩ nĩkĩo twathire rĩu ningĩ tũgĩkombora ndege ĩno ya goro kuma kũrĩa Dubai. Rĩu ningĩ anga maũndũ nĩ magĩcenjetie tondũ president aratarĩria nĩ tendaga gũthiĩ na ndege commercial, no arata ake magĩgĩcoka kwĩingĩrĩra na makĩmũrĩha ndege ĩno, na atĩ bũrũri wa Kenya ndũnathiĩ hathara ĩyo ũkoretwo ĩkĩrwo atĩ nĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 200. Ngatheti ĩno ũrĩa ĩrekire nĩ ĩrorĩtie kambuni ĩno ya ũkomborithia wa ndege ĩno ya Dubai marĩhi mayo. Ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ ĩno nĩ ndege ya goro mũno. Thabarĩ ĩmwe ya kuma Nairobi gũthiĩ Atlanta kũrĩa Amerika na ndege ta ĩno, ngathĩti ĩno nĩ ĩrahetwo quotation na thabarĩ ĩno ya gũthiĩ Atlanta thabarĩ ĩmwe tu nĩ ndora 748 na 600. Icio nĩ ciringi mirioni 98 mbeca cia Kenya. Thabarĩ ya gũcoka oro nayo no ciringi ingĩ mirioni 98. Ona haha tũtitarĩte thogora wa ndege ĩno kuma Atlanta gũthiĩ Washington. Ririkana ĩno nĩ thabarĩ ya kĩndũ ta mathaa merĩ. Ririkana president agĩthiĩ thabarĩ ĩno ambĩrĩirie gũthiĩ kũrĩa Atlanta, no acokire gũkĩhũthĩra ndege ĩno gũthiĩ Washington. Thabarĩ ĩyo nĩ ya mathaa merĩ. Thogora ũcio tũtiratara. Oho tũtiratara thogora wa wetereri wa ndege ĩno tondũ ndege ta ĩno nginya kũrũgama ĩgwetereire haha ndĩkoragwo ĩrũgamĩte tũhũ. Ndege ĩno no ĩkoragwo ĩkĩrĩha nginya maũndũ maya ma wetereri. Mathaa mayo ma wetereri no ũrĩhagĩra kuma Dubai gũka Kenya nĩgetha ndege ĩno ĩkorwo nĩ ĩgwĩkĩgĩra president gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kuma Dubai gwiki nĩ kĩndũ ciringi mirioni 15 yacokia president gũkũ bũrũri-inĩ. Ndege ĩno no mwaka ĩngĩ agĩcokire kwao kũrĩa Dubai, nayo no thabarĩ ya ciringi mirioni 15. President nĩ tarageria gũtwĩra nginya thabarĩ ya kũrehe ndege ĩno kuma Dubai mbeca icio onacio ndarĩhire. Edwin Sifuna nĩ senator wa Nairobi aroiga maya nĩ maheni moimĩru na moimĩrĩte ta ngwacĩ ya mũibai. Tũkĩrora ndege ya Kenya Airways ĩno president oigĩte atĩ nĩ goro gũkombora gũkĩra ndege ĩno ya Dubai. KQ tigiti wa kuma Nairobi gũthiĩ Atlanta nĩ ciringi 686. Ona nĩ tuge nĩ ciringi mirioni 1. Tũgĩtarĩte atĩ president egũthiĩ na raha yothe ĩrĩa ĩtagwo ya business class. Ũguo a Kenya handũ ha kũhũthĩra ciringi ta mirioni 250 iria president gũcoka gũtuĩka nĩ ahũthĩrĩte ici gũtuĩka nĩ kũrĩhĩrwo akĩrĩhĩirwo. Thabarĩ ĩno yothe a Kenya mangĩahũthĩrĩre ciringi mirioni 34 peke yake. Tũgĩtua andũ othe arĩa marĩ thabarĩ-inĩ nĩ 38 na tũgĩtara atĩ andũ acio o mũndũ athiĩte na mwago wothe wa business class na tũtarĩte o mũndũ arĩhagĩrwo tigiti wa ciringi mirioni 1. Nĩ waigua nĩ 600. No ona tũtarĩte nĩ ciringi mirioni 1. A Kenya mangĩahũthĩrĩre ciringi mirioni 34. Edwin Sifuna agathiĩ na mbere na koiga president ĩno yothe atĩ nĩ maheni araria na nĩ maheni moimĩru, na koiga ũhoro ũyũ president arawaria na agathiĩ na mbere na kũũthiũrania nĩ kuona maũndũ maya mothe nĩ mathiĩte na mbere na kũmũcinĩra mbica.
President otiga kuga ati ni arata mamuriheire ndege no ndanagweta na ndanahithurania arata aya ake ni ariko ni ukuririkana mbere ni kweretwo ati thirikari ya Amerika ati ni yarihite tigiti uyu wa ndege no thirikari ya Amerika ona ihenya ni yahanyukire na makiuga o matiuĩ marĩhi maya ma ndege makiuga matirihite ndege no riu ni ngiti horo wa Amerika ni horo wa arata president kuri Amerika ni ukuririkana ino yari thabari ya bata muno na president ni akinyanirie ngirimiti nyingi ici ni ngirimiti ngikorwo ikirehe uigithia bũrũri-inĩ wa Kenya cihakuhĩ ciringi tiririoni ĩmwe no kĩũria kĩngĩ kĩ haha nĩ rĩrĩ ona arata acio angĩkorwo nĩ marakĩrĩhire ndege kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ kĩ monaga nĩgetha magĩcoke gũtuĩka kana nĩ kĩ gĩkĩmacũthĩtie nĩgetha gũcoke gũtuĩka atĩ nĩ mekuoya ngarama teno na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoria kĩũria kĩngĩ favors ta ici nĩ thiko nĩ irũmĩrĩire mĩtaratara ya wĩigĩrĩrĩki we president Ruto nĩ akoretwo akĩhuha coro wake mũno akoiga ũrĩa thabarĩ yake ya Amerika arĩ ũhoro mũnene kũrĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa ngirimiti ici ciothe akinyanĩirie na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa bũrũri wa Kenya ũgũkorwo ũkĩgunĩka namo oho nĩ aroiga atĩ nĩ ekirire kĩara ngirimiti cia bata o toguo ndoiga nĩ ngirimiti cia mbeca nyingĩ mũno no president aroiga kĩrĩa Kenya yo ĩgũkorwo ĩkĩheana kũrĩ Amerika ririkana ngirimiti ta ici to kũheo mũheagwo ona inyuĩ he kĩrĩa mũheanaga maũndũ ma ngirimiti ta ici nĩ kaũndũ karĩa getagwo thũa nĩgetha ngũthwe koguo to kwamũkĩra ona inyuĩ no mwaka gũkorwo he kĩndũ mũraheana nĩgetha mũkorwo mũkĩamũkĩra maũndũ maya nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩragwo nĩ ya gũcoka nĩ tuĩ Ngugi wa Thiong'o nĩ mwandĩki wĩ gatũ wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ aroigĩte ati we nĩ aiguire kũinaina na akĩigua kĩeha mũno hĩndĩ ĩrĩa onire president William Ruto aikarĩire gĩtĩ kũrĩa Amerika athekete na ũrĩa warĩ thutha wake hau nĩ president wa Amerika Joe Biden na tiarĩ ũngĩ thutha wake onake nĩ onekaga e mũkenu Ngugi wa Thiong'o akoria president William Ruto nĩ bũrũri wathiĩ kwenderia Amerika mbeca 8 Ngugi nĩ aroiga Kenya kwĩrwo atĩ rĩu ngwatanĩro-inĩ ya NATO na ĩtarĩ mũmemba atĩ gaka nĩ kaũndũ ka ũgwati mũnene na Ngugi wa Thiong'o aroiga nĩ ũgwati mũnene tondũ nĩ kuga rĩu Kenya nĩyo ĩrĩrutithagio wĩra wa gĩko wa thũngũ kana tuge wĩra wa gĩko wa NATO hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte na mbere na mũtitimũrano wao na bũrũri wa Russia na bũrũri wa China Africa nĩ ĩkoretwo ĩhana ta ngucanĩrio-inĩ gatagatĩ ka mabũrũri ma thũngũ hamwe na America na bũrũri wa Russia na China mwena ũyũ ũngĩ Professor Naituri nake nĩ aroiga haha arata ona anga nĩ horu mũno tondũ mekũrĩhĩra president wa Kenya ndege nĩkĩ na president wa bũrũri wa Kenya arathiaga thabarĩ yake bũrũri ona koiga nĩ kĩ gĩkĩ kĩũndũ kĩngĩrehe kana kĩũndũ gĩkĩ no kĩrehe mbica ya kuonania kaĩ kũrĩ na arĩa metagwo foreign powers mangĩoneka kama angĩthiũra president tondũ gũtuĩka nĩ ũraheo kana he favor ekĩrwo nĩ kuga arĩa maragwĩkĩra maũndũ maya he kĩrĩa onao macũthĩtie na haha koiga nĩ handũ hangĩ ko he ũgwati ngathĩti nĩ gathiĩ na mbere na kũria kĩũria tũngĩmenya na kĩ atĩ president Ruto arĩhĩrwo ndege ĩno nĩ ayareta arata ake ti bũrũri egũkorwo akĩneana toguo Ngugi wa Thiong'o aragweta Naituri nĩ aroiga atĩ ona nĩkĩo hĩndĩ ya campaign mũndũ eragwo atĩ he kĩwango kĩa mbeca iria ũheagwo nĩ donors he kĩwango ũtangĩkĩria na mũndũ eragwo he kĩwango kĩa mbeca ũtangĩamũkĩra kana ũtangĩkĩria kwamũkĩra nĩgetha ndũkanakĩneo mbeca nyingĩ ũgĩcoke kũhana kawendia bũrũri na njĩra ya raithi kana kaĩ wanyitwo mĩgwate nĩ andũ arĩa magĩkũnengerete mbeca ici nĩgetha wĩke campaign Jimmy Wanjigi nĩ aroiga ũhoro ũyũ wa Ruto wa ndege kũrĩhĩrwo nĩ arata atĩ nĩ ng'ano itarĩ ciama no agathiĩ na mbere akoiga ona angĩgĩkorwo nĩ ng'ano ciama gaka nĩ kaũndũ gatarĩ kagĩrĩru ti kaũndũ ethiko atĩ tondũ gaka nĩ kaũndũ gagĩtarĩirio nĩ kĩwatho na koiga ti ũndũ mwagĩrĩru atĩ andũ matoĩkaine no gũgĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ marĩhĩire mũtongoria wa bũrũri wa Kenya mbeca cia thabarĩ hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũrĩa Amerika Wanjigi nĩ aroiga section 14 ya watho wa integrity nĩ ĩgirĩtie kĩũndũ ta gĩkĩ ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria nĩ koiga kũndũ ta kũrĩa Amerika president kwamũkĩra iheo na favor ta ici tũragweta ũyũ nĩ ũndũ mũnene mũno Prime Minister wa Israeli mwaka mũthiru nĩ acokirie ciringi mirioni 35 ici nĩ mbeca hetwo nĩ cousin yake cia kũrĩha mawakiri hĩndĩ ĩrĩa na macira akĩheo ciringi mirioni 35 nĩ cousin yake no Prime Minister wa Israeli nĩ acokirie mbeca icio kũrĩa Israeli Prime Minister ndangĩheo kĩheo ta gĩkĩ tondũ mũheani wa kĩheo kĩu no ahane kaĩ akua meciria ma mũtongoria wao koguo kũrĩa ũngĩheo kĩheo ta kĩu no mwaka ũcokie nĩgetha mamenye bũrũri wao ndũngĩgĩcoka ũtuĩka atĩ kũrĩa andũ marekĩrwo favors itagĩrĩire maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard na ngathĩti-inĩ ciothe ũririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marĩ na mũtaratara wa gũgũhotithia we mũhũri wa biacara ũngĩthiĩ kũrĩa kwa NCBA nĩ ũkwĩrwo ũrĩa megũkũhotithia nĩgetha biacara yaku ĩkinyanĩre ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno
ithurano cia kiama kia UDA no irathie na mbere muthenya wa umuthi na o ringi haha ni hatanyitwo gukorwo hari na mbiti kana nditimurano hindi iria kurega ithurano ici ni waiguire mateta maingi na maundu ma njorotano no kiundu-ini giki giothe ngathiti ino rega delegates ni mararia na gaciko tondu maratumberio gutumberio mararorwo wega ta iria riri kuririkana delegates ithurano-ini cia kiama giki kia UDA nio mena kiugo kia muthia nio marioka gutua no urikorwo giturwa-ini kana no tegwikorwo ri giturwa-ini koguo delegates ha magacoka gutuika ni andu a bata muno aria maretha ite ici cia utongoria thiini wa kiama kia UDA ni kuratuika ati ni mahuthirite mamilioni ma mbeca kuiga delegates aya mikawa-ini na maigitwo mikawa-ini kundu gutiganite mikawa ya goro na magacoka kuneo mbeca cia mahuthiro governor Samuel ni kurerwo ati ni mahuthirite mbeca nyingi kuhitha aria tungiuga ni aru nao makahitha andu ao nigetha matigagicoke gutuika ni magorwo hindi kuna githurano ta giki ni wiguaga andu akure ciragia mena mwe hamwe rucine rurungi ugakora ni magorirwo koguo aria mena matanya na maretha ite marahuthira mbeca nyingi kuhitha andu ao nigetha andu ao matigagicoke gutuika ni magorwo delegates aingi kuratuika tayari ni marekitie kurengerwo down payment na ni marerwo mbeca icio ingi iria cigutigara matinetwo ciothe no ni marerwo iria cigutigara mundu ni ekuneo arikia guthurana no aingi ni marerwo nigetha uneo mbeca iria itigarite no nginyagia wonanie ati nima ni wikirie kura na ha wonanie kana wikirie kura kuria kurakiendwo gukorwo giikia nditimano ici kuratuika ni nenehete muno riu ni kuratuika nginya ministers na PS age thirikari ni macingirire o mundu ni arenda kuhatira andu ake giti-ini na maya ni maundu ma kwivanga angi ni gucuria maracuria kabere na nuririkanaga riu haha maundu maya maithurano no mehocetio na githurano kiria kinene gia 2027 koguo aingi marenda kuhatira andu ao nigetha maundu mao magaikorwo me mahuthahuthu tugigithie na kou mbere giki ni kiundu kirataririo ni ngathiti ino ya this standard githina bena gatheti no President William Ruto na Deputy President Gathawa Gachagua gatheti no gatariria ni kurana mucemanio wa mahoya muthenya wa ira no matinenda kwaria ndeto eno iria ikoretwo ihoya nditimurano na hutataniro gatagati kao hindi no maracemanĩtie mahoya-inĩ ma kĩbũrũri mararirie o maũndũ ma ũcokanĩrĩria na maũndũ ma thayũ eri mararagia ũhoro wa hinya wa mahoya ona eri President na Deputy President rimwe nĩ maronekaga makĩaria makahehanĩrĩra na makoneka magĩtheka gũtikĩũĩkaine wega kana ĩno ĩrarĩ mĩtheko nĩ ũndũ wa kamera tondu kahinda-inĩ ga thikũ hĩtũku nĩ gũkoretwo na njĩra cia mĩaki na Deputy President thikũ ici hĩtũkĩte nĩ mũndũ ũkoretwo ĩrĩ mũtindĩke nĩ mũndũ ũkĩrĩirwo mũno na andũ arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra nĩ andũ arĩa me hakuhĩ mũno na President Ruto mũno ona aya makoretwo magĩtharĩkĩra Deputy President nĩ andũ a kuma gĩcigo-inĩ gĩake kĩa Mount Kenya no mũno o rĩngĩ aya nĩ andũ me hakuhĩ mũno na President William Ruto mũthenya wa iyo Governor wa Nairobi Johnson Sakaja ona kanionekire na igira gang ino ya gukirira Deputy President tondu nigaga ati Deputy President afatie gukorwo akinegana ni undu wa gukirirwo ati tondu nake ni akoretwo amagagitie kahinda ka miaka iri Deputy President ona ke we mwene ni arathiete nginyo kuria Rift Valley kuria aratwarite mateta make ne Rift Valley ni aroigite ati andu aria me hakuhi muno na President aya nio magite na mwiyambo na nio makoretwo magithoga maundu na guthoga siasa uteti wa gicigo kia Mount Kenya ni aroigaga Mount Kenya gukiri uguo no nginya eheo gitio kiria kiagirire no aroria ndeto marora ni moraiga ona kurari na tumetheko hapa na pale gatagati ka President na Deputy President haitibo haha President maraikarite na Deputy wake ati harare na heho ya muthemba ati uyu ndarari Ruto wa kawaida uyu ndarari Gachagua wa kawaida he kindu gitarariho ona roria ya ndeto maraiga miario ino irathia na mbere gatagati ka President na Deputy President ino maraheanagirira ati ni miario irehanaga kaina wagagu iria itagwo tension na chemistry yao ya kawaida uria makorwo makigira na maraiga chemistry ya kawaida ona ndinariho toria gwikoretwo kuhana aya ni andu makoretwo mamatanetie muno ni andu makoretwo mende gukuma o hindira mathurirwo no aroria ndeto maraiga chemistry ni iragaga muthenya wa ira na muno kiria kironania maundu ni marikiru kana ndeto ici ni ikoretwo irikirite muno ni giki Gachagua arakinyite mbere guku Safari Park nigetha ageterera President koguo President agikinya aratungitwo ni Deputy wake no Gachagua akiamukira President gatheti ro ni iroiga kana aroria ndeto ni maroiga kurorana kwa maitho kurare ihenya kurorana kweheria maitho na ati ona hindi ya maraikarite thi haha marari President na Deputy President matirendaga kurorana maitho gaka ni kaundu karonanagia andu matari hamwe muno no Gachagua kirugama kwaria ni arahuthirie ndeto na aratuma andu mahuhie na andu matheke tondu arambite kwaria uhoro wa President kunyita mutumia wake moko hindi no kuri America kaundu gaka karacoka gutuika netakahuthia maundu maya mothe marari ma wagagu ngithii na mbere na gatheti ino ya The Standard
mwiri wa Joshua Cheruiyot Kirui uyu ni uria makwirire kirima iguru kuria kirima kia Everest riu mwiri uyu kuratuika ndukurutwo uguthie nambe na guikara o guku kirima-ini. Kirui akuire akigeria kwambata kirima giki kia Everest nikio kirima kiria kinene muno thiini wa thi na ni ambatite biu tondu atigitie o mita 48 akinye gacumbiri ka iguru biu ga kirima giki. Thina ni ati Kirui endaga kwambata kirima giki atari na riera ria oxygen ria gwikuira iretagwo supplemental oxygen na Kirui arendaga gutuika Mũafrika wa mbere kwambata kirima giki atari na riera riri ria gwikuira. Kirui akiambata ni mari na mwathiriri wake witagwo Nawang Shapa. Uyu Nawang nginyagia thaici uguo ndoikaine kuria ari koguo mari eri mari na mundu uria wake magithia nake mundu uyu wake Kirui agikua we ndoikaine kuria ari ndari aronekana no hena guoya onake ni akuite tondu ndugiko kirima-ini ta giki thiku icio ciothe ucoke gutuika ati wi handu hega. Family ino iratariria ikoiga kugira mwiri uyu wa Kirui ni kuronekana ni ugwati munene muno no ndu muritu muno kuratuika ona ti andu aingi thiini wa thi mangihota guthie kugira mwiri uyu gugu iki ni kiundu kinene ni gutuika ati hari irima ciothe thiini wa thi kirima giki kia Everest ni kio kiritu muno kuhaiba ona andu aria makoragwo mari ataramu a kuhaica irima ni makoragwo mena uritu munene wa kuhaica kirima giki kia Everest. Family ni kuratuika kiria megwika no mahoya megwikorwo magitabania kwa mucii ndeto icio kinyie hau kugira mwiri wake gaka ni kaundu kangira huthirire ciringi tanyiheire milioni 25 mwiri ugiragirirwo ni ataramu tanana na ni ndaiga ataramu akugira mwiri toyo ona ti aingi thiini wa thi. Andu aingi ni makwiriire kirima giki kia Everest na aria makua matigagwo oro guku kirima-ini giki na ngathiti ni noiga miri ta ya andu 200 ni tuire kirima-ini giki ririkana giki ni kirima kina barafu koguo na miri ino yakua ikaraga oro kuu na ndigifuthaga ni undu wa barafu ino. Kirui atanathie kuhaica kirima giki ni arehariirie muno na ndeto ici ciothe ni areciikiraga nenda-ini cia ukinyaniria ni arerite kana ni erite ceceni ya BBC uria hariirie na nigaga ena mati no hote kwambata kirima giki atari na riera riri ria oxygen ya gwikuira. Mwaka uyu ni kuratuika tayari andu 8 ni makuite makigeria kuhamba kirima giki kia Everest na kimera githiru andu 18 nio makuire. Kirui agikua ni kuratuika andu angi 8 ni makuire eri moimite kuria Mongolia he umwe moimite Nepal na kuratuika ono ungi ni akuire kuma bururi wa India angi atatu a Ngeretha ona nginyagia thaici uguo matiuikaine kuria mari ngiuka kurikia na ngathiti ino ya The Standard. Riu Adan Duale ni wigite ati ti matiri huthagira helicopter cia kijeshi no Duale agathie na mbere akoiga we mena Kidiki Minister wa Interior ati o matiri na mukano uyu ni mari huthagira helicopter na ndege cia kijeshi hihi no tuge mundu ngi uri kihuthagira ndege ici mundu ngi ni president no Duale akocoka agathie na mbere akoiga tima ati ndege cia kijeshi cia bururi wa Kenya ni thiru biu na akoiga muhiano we ni akoretwo ahuthirite ndege kana ni ahuthirite ndege iria yagwite na munene wa jeshi Francis Ogora iria yamuragire ati ndege iyo ni amihuthirite maita makiria ma 15 na ni ndege njega ona ni arege no yari ndege ya mwanya yari ndege ya uhoti munene muno ni ndege yari na uhoti wa kumbuka nginya mahinda ma utuku koguo atitima ati ndege cia kijeshi ni ikoretwo iri thiru muno na jeshi gathiti no rega makoragwo na ndege 19 na hari ndege icio 19 mugwanja tu no cio ikoragwo maundu-ini ma ugitiri ndege icio ingi 12 ikoragwo utungata-ini wa VIPs riu gutikiri uhoro wa ateti kuhuthagira ndege na Dinego Deputy President akigwetwo uguo ni kugo nake ndari itariria aria mangihuthira ndege ici cia kijeshi ngerekia na gathiti ino. Riu EU ni renda Kenya itikire ati guku bururi-ini wa Kenya gukorwo ni kuo guthondekwo igoti ria gucirithagia njangiri cia hauthi igoti riri rithondekirwo bururi-ini wa Kenya uguo hauthi aria manyitwo mariukaga gucirithirio bururi wa Kenya. EU iroiga Kenya na bururi wa Seychelles ati ni kuo gubatie gukorwo gugithondekwo magoti maya na Seychelles ati ni marikitie gwikira kiara ngirimiti ta ino. Ndeto ino kuratuika riu igitigeirwo Attorney General niwe wina kiugo gia kuga kana maundu maya ni megwikika na hauthi aya marerwo ni makoretwo magitharikira meri iria igeraga muhunguru-ini wa Suez Canal na iria ikoragwo iri utungata-ini iria-ini ria Indian Ocean na makoretwo magika uguo nigetha mathing'iririe bururi wa Israeli nigetha Israeli itigithie mbara na thariko iria ikoretwo kuria bururi wa Palestine. Undu uyu kuo uyu wa kunyitana kwagagia meri ni wagagitie wonjoria wa kimabũrũri ona ukui wa merigo kagia goro tondu ni kuga meri ithiũrũrũkaga njĩra nene muno. Hauthi aya ni arĩa metagwo Shiite Muslims na makoragwo kuria Yemen ni aruna bururi wa Iran niwe maheaga mbeca na Iran niwe maheaga matharaita maruru na matharaita mahinya. America ni twire yugite imundu ta ici ni itoi aya hauthi aturari horo wao nio megwateire hakuhi bururi wothe wa Yemen. Kenya igoti ria kumacirithia kuratuika ni kuri guthondekerwo ngithie kurikia na ngathiti ya Daily Nation.
Rĩu President William Ruto nĩ ahingũrĩte karango ka mĩario mĩingĩ hĩndĩ ĩrĩa aragwetire mũthenya wa ira atĩ ndege ĩrĩa ahũthĩrĩte gũthiĩ Amerika ĩno ya mũkomboro wa mbeca nyingĩ atĩ nĩ kũrĩhĩrwo arĩhĩirwo nĩ arata ake aheirwo gĩkĩ ta kĩheo. Rĩu nĩ kũrariga kaĩ kwĩna ngwatanĩro kana kaĩ gũkoragwo na ngwatanĩro ihana atĩa gatagatĩ ga thirikari na andũ tũngiuga nĩ andũ private arĩa makoragwo na kuma bũrũri mangĩ na mabũrũri ma rũraya. Ruto ndanoiga arata yake aya mekũrĩha ndege goro ũyũ wothe nĩa na ndanoiga mekũrĩha ndege nĩkĩ o hĩndĩ ĩrĩa president arathiaga icera rĩa kĩbũrũri ndarathiaga icera rĩake personal. Gĩkĩ gĩgũtũma marĩhĩre Kenya thirĩ wa gũkombora ndege nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtũma marĩhe thirĩ ũyũ wothe karĩ kĩ monete nĩkĩ merĩirwo nĩkĩ marenda. Ruto aroiga atĩ ndege ĩno athiĩte nayo andũ a bũrũri wa Kenya matikũrĩha makĩria ma ciringi mirioni 10. Oma nĩ atĩ ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ĩno nĩ ndege ya goro mũno, nĩ ndege nene, nĩ ndege mũthemba wa Boeing 737-700. Ĩno nĩ ndege ya kambuni ĩtagwo Royal Jet nĩ ya kũrĩa Dubai. Kambuni ĩno na ĩkomborithagia ndege cia goro na ti maingĩ ĩkomborithagia mabũrũri ma Afrika ndege nĩ ũndũ wa goro. Mabũrũri maingĩ ma Afrika matikombораga ndege ici. Ũtungata wa kambuni ĩno ũkoragwo wĩ mabũrũri-inĩ ma Arabu na mabũrũri ma kũrĩa rũraya kũrĩa makuaga athamaki a mabũrũri marĩa matongu mũno. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria no gũtarĩria ndeto ĩyo ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Rĩu ataaramu nĩ mokĩrĩire igoti rĩendekithia rĩa ngari thĩinĩ wa mũtaratara wa finance bill na makoiga igoti rĩrĩ nĩ mũgarũ wa gatiba. Igoti rĩrĩ rĩgũthagwo oro mwaka rĩrĩ gĩkĩro gĩa 2.5% ya value ya ngari yaku rĩrĩhaga igoti rĩrĩ hĩndĩ ĩyo yarĩha insurance. Ernest Murray wa kambuni ĩtagwo Ernst and Associates nĩ aroiga thirikari nĩ ndĩbatiĩ kũgũtha igoti rĩrĩ tondũ igoti rĩrĩ ti income na akoiga atĩ igoti rĩrĩ rĩngĩgathĩkwo nĩ kuuga atĩ haha nĩ hathiĩ mũgarũ wa gatiba na thirikari cia county hihi nĩcio ibatiĩ gũkorwo ikĩgathĩka igoti ta rĩrĩ. Igoti rĩrĩ rĩrĩhaga KRA hĩndĩ ĩrĩa ya insurance rĩtingĩthiĩ thĩ wa ciringi 5,000 rĩtingĩkĩria ciringi 1,100. Ũguo nĩ kuuga nginya ngari cia gĩkĩro gĩa thĩ mũno irĩrĩhaga ciringi 5,000. Nĩ kuuga ona nduthi na tuk-tuk we rĩrĩhaga ciringi 5,000. Insurer o wothe ũtekũkorwo akĩrogota igoti rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arakũhe insurance ũyũ no akorwo eno motor vehicle tax no mwaka ũkĩrĩha insurance ũmĩoe. Koguo insurer akĩkũhe insurance agakuoya igoti rĩrĩ ũyũ nĩ arĩgũthagwo penalty ya gĩkĩro gĩa 50% ya igoti rĩrĩ aregete kurogota. Athondeki a maguta tharari ona no gũkaya marakaya maroiga nĩ he kũgathĩkwo igoti rĩa excise rĩa gĩkĩro gĩa 25% harĩ maguta maya mothe ma tharari. Ha athondeki a maguta maya makoiga lita ya maguta ma tharari nĩ kuongerereka na ciringi tanyihĩire 160. Tũkĩaria ũhoro wa magoti mangĩ na maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.